Gicunjĩ kinene kia arutwo maugite matirahotaga gutwarithia mathomo mao mari miciĩ-inĩ na mbere kuona gutirarĩ na wa kumahe mwerekera kuria maremererwo guku makigathĩrĩria ikinya ria macukuru gucokereria. Na twirinde nigetha tukorwo tugithii na mbere na mathomo maitu twita arutwo a kirathi kia kana. Nitwakorirwo tugikena muno ni gukorwo nitwarigagwo riu tugakorwo tugika kigeranio gitu atia tutagukorwo tugicoka cukuru. No riu nitukoretwo na gikeno kingi muno. Muciĩ kaingĩ mathomo maitu ni makoragwo me maritu muno ni gukorwo rita ringi no korwo na ciuria no nirakorwo kiaga mundu wa gucokeria no twi cukuru ri nitwahota gukorwo tukiuria mwarimu akorwo agitucokeria ciuria icio. Cukuru-inĩ wa airĩtu wa St Michael uria uri mwena wa Keno kaunti-inĩ ya Murang'a ukoragwo na makiria ya arutwo 200 a kirathi gia kana. Ona gukiri uguo cukuru uyu ni wigetete wega kugitira ciana kumana na murimu wa COVID-19 toria Priscilla Wanjiku ariwe mwarimu munene aratariria. Turikitie kwamukira arutwo 160 kuringana na uria thirikari ikiugite ni tuigite mitaratara iria yagiriire ta kumaka irathi nigetha arutwo mahote kuiga social distance. Thirikari yaugite tuige distance ya 1.5 meters noguo twikite nigetha arutwo aitu makorwo mari safe. O hau ni twikirite matangi ma mai kuria arutwo marihotaga gwithamba moko makiuma irathi-ini makiuma thiini wa dorm ciao nigetha magaikaraga makiri atheru. Oho arutwo othe magiuka ni marokire o murutwo na maski ciake 5 iria rihotaga guthambia nigetha agaikaraga na mask yake ikiri theru. Oho Wanjiku ni ataririe uria arutwo aya matari hihinyanaga hindi iria mathie nyumba ciao cia gukoma. Ndamwina turi murimu utanoka irakomaga arutwo 32 no riu irikomaga arutwo 16 nigetha tuhote kuiga mawatho maria mekiritwo ni thirikari na Ministry ya Health. Tariu ungirora uguo mbere arutwo matanoka wiki yothe ihitukite tukoretwo tukimihura ndawa na riu arutwo magicoka guka megukora itanda iria marikomagira cire make cienjekire namba koguo o murutwo arikomaga gitanda o kiria tu kiandikitwo namba kiria gitandikitwo namba ndarikomaga. Na niguo gutigirira arutwo matinatukana cukuru uyu ni uteaniirie mamwe ma maundu maria marakoretwo magika hau kabere mbere ya murimu uyu utonyete guku bururi-ini. Maundu maingi muno turekaga mbere iyo maria riu tutekuhota gwikaga turi ta cukuru ni tondu maundu macio ni maratumaga ringi ciana cikorwo cie nyingi handu hamwe na maundu macio ni ta ciana guthie thiini wa assembly maria mekwamba kurugamio kwa ihinda guthie maundu mangi ta entertainment icio nacio ni cikwamba kurugamio kuringana na uria ministry irenda. Mwena-ini wao arimu maugite ni mekwiigirira murigo wa kuririkania arutwo mitaratara iria iheanitwo ni ministry ya ugima wa mwiri hari kuhurana na murimu uyu wa COVID-19 guku na arutwo makiheana kurumirira na kuhingia mierekera ino. Riu ni njui tukiri na wira mbere nene ni tondu wa mbere uria tuhetwo guku wa gukima equip ni tondu wa rucio rwao. Pili ni tondu wa aspect ino ya COVID-19 ni tukiui twina jukumu nene muno ya kumaririkania horo wa gwithamba moko the water points ihurite guku guothe over the compound na njui ni mwaciona horo wa gwithamba horo wa keep social distance ni njui ni gukorwo challenge kuri ithwe tondu student they are highly social no makariganirwo makenda kuhanga makenda interact in a closer way no ni twiho na ni tukumangaidi muno. Mwena-ini wao aria nao matigithitio mawira nao matihithite gikeno kiao gia gucokereria wira-ini. Ngiribotera Njata TV kuma cukuru-ini wa airĩtu wa St Michael's mwena wa Keno kaunti-ini ya Murang'a.